ena thina wa irungo ndona nyamu ngimuno ngine endo thithinete guko gacati ungikarora ri ndona uthira ngina extra power energy, a lot of energy nigetha mamenye ndinanga ndauga thiini wa ritwa Jesu Kristo amukira kuhona ngamuria uraigua atia atiri undu athiete ruo ruti uchungwa injenda ndararia reka kiongo ngamunyita yo ngamwira imani ngiona witikio we utari kila mutumisi wa Mungu nina imani nisiwe kutoka kule haipe hanjuko itena witikio ngiuga atiri ru ona takuongeria marangeria ndire ndatia ngimwira we riu okondo kona rita riri riu uthie pio kama utapona utebuke kule chini ndikonjero ri mbere ya njukua ngimwira ringi maguru ngimwira imepona ngimwira ngiracio asa mweri ya mucore na thutha tondu ngira kwina kamera na ndirona makamera ndamurora ngiona uyu ndangi kuna wewe ona kungiuma ona iguru ringihiguka ndangihondo uyu ngiona ona iguru ringihiguka ona Musa ngiuka na Elijah na Johana uyu ndio Ngai akwandikite haria bũrũri kamera ciothe cikororete uguo andu hindi ona mokire tondu yoikaine itura riu yoikaine itura riu riu na ni some of them ni makimui riu moka kuona agitwara riu hindi tondu ni ndia concert na andu kuria kwa kuyuririo Ngai ni reke ng'eng'ande reke ng'eng'ande kionje giakwa gitiaonire githua gitigwika undu gibeja Ngai wa Isiraeli ithe twaturia twagwitikia ati tukaringa ciama na moriru ndunoka ni karanja ndirenda kuga ndi mwega na ndiregwa gutondi habo background urakora hujane maraturumitherio mituhe kuri bara ukiariria apostle urario turumithetie mutu muthenya wa uru njira tondu you are not supposed to worship any man niona gwakwa ni ndimeraga ni matie kunduria maru we nduri Ngai na gutikindu ngihera mundu tiga guturia maru ugo uraturia na nikio raka Kenya utinangara gwendu matiayo mitu tondu andu ni maumira raini cia Ngai ithe ndona andu ni marayo kura na mirimu rokire covid no kwanza urambire kuwahunjia mabisofu mathonga takanyaga marod ithe lord ici nicio ciakua ng'ondu iria ina kuria mahianyu iyo ndine ona ndinamira ire oneto nginya gwikira mask to nginya mask ura ikiragwo ndanathonga no inyu niki kiratuma inyu Ngai amuragana ni inyu lord mwakua ndiki tondu mutiraini ni cia Ngai you are being worshipped like God na Ngai ni murakaru karanja I tell you na jama hujane maranyanura muna no muthina be na kuhura no ngurugamirira uhoro ria wama tondu maniruta mundu kombo-ini Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni njetagwo Ngugi wa Karanja MC muboi wa mbare ya Marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ro thiite na bukorwo subscribe no gishare no comment tukwiraga ni wega na ingo ciothe ngwiraga ni wega ku like video no aiko ni kwenda video no twike ya gukora kinya andu ingi muno turakungĩhoteka like the video tanathie muno like the video nigetha itikire gukorwo gikora na maundu mothe ni megutika makorwo magikinyanira uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm nguraga ni mukawa wa bata muno no korwo kundu gwetagwo itura ria Keno hau tauni ya Keno na ngwira no rehe mohiki guku no rehe mothoni na no rehe ciana ithakire guku kwina gwa gutubira na ciana no ithake no urugoro irio cia kiriu nigetha gutigira maundu maku mothe ni mathi na mbokoro makigacira ungienda kundu gwa kuhuruka kundu gwa thayu kundu kwega wecirie horo wigie mukawa wa Golden Palm nakio tukiheaga namba cio cia thimu nigetha witikire gukorwo kibariria no korwo ukiuria ciuria hihi ungiuka atia guku na njira ihana atia tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na ngwira kwina ndu ingi muno moka guku ni tondu wa kuruta ma stress undu ucio ni tukenagia muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendera muthite na mbere ko mugituhe na tugakena muno no ni ngwiraga hingo ciothe atiri ni uru muno guikara ugitwirораgira no ndurakura turakwira atiri hinda ria kuria kuma gwa gukombora uthie gwaku ni ikinyu na nikio promito hingo ciothe makwira gurabatara gwika undu muthutu aikorwo ina keo thie kurio wathie kuri umerebe dawa kanyumba ihana atia mugatara na BQ magufadi 70% na wewe fadi 30% umarihage oro kahora it is easy as that mahore thimo kwetukira 0729506506 nigetha bitike kwa ni hamwe nao morie cire twangeta ukuriria mere magutware makuonie na niturahoya Ngai soon and very soon nituko tugika handover nigetha tuko tukihandu nyumba iri irikitie gwakwo na maundu mothe nimegutika makugacira karibu sana thini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi mugeni wito ni mukinyu karibu. Thank you so much, asante sana tu kaiguya maguru
Mwathani agocwo ngeithia. Ngeithia. Kĩrĩa ũrokagira we. Kĩrĩa ũrokagira ndiũĩ we. Aca ndiĩ no gwĩkenera tu. Gũthiĩ ũtũũro. Wĩ mwega. Ndĩ mwega na ndirĩ na ngoma ndĩ na thayũ. Kuma ndirigara na itigara. Kuma kwĩrĩgara Jesũ nĩ amenyereire. Koretwo arĩ mũrĩithi. Na itengerero rĩakwa. Ito no tũgĩtengagĩra rĩrĩa twagĩa na mathĩna. Nigetha agĩtũthare na agĩtwĩke maũndũ mega. Ũraruta wĩra wega. Nĩ ũrarutirwo wĩra nĩ mũtumia wa gĩcagi. Nĩga atĩrĩrĩ, nĩ warutirwo wĩra nĩ mũtumia wa gĩcagi. Nĩ marutaga wĩra mega. Marutaga wĩra mũthaka mũno. Maikoro marĩa arũgamu thĩinĩ wa ũhoro. Nĩ mataĩkorwo na maũndũ maingĩ. Matiko betukanĩtie o. Nĩ mendete Ngai. Gĩni. Alafu nginya makorwo aririkana nginya mũthenya ũrĩa ndahonokire mũthenya wa mwaka wa 58 warĩ mũthenya wa Friday, ndathiaga Gĩthii ngĩigua ndetwo Mĩrĩ na niĩ ngiuga Mwathani akĩnjĩtĩra kuma hĩndĩ ĩyo. Ndiĩ ndoima hau. Ũguo mũndũ ũcio no korwo ndarakũra tondũ agĩkorwo gĩtũrĩte o hau. Ariga atĩrĩ ndigwĩte gũthiĩ na mbere kana gũcoka. Ndigwĩte gũthiĩ na mbere kana gũtithia. Ndigwĩte gũikara hau. Rĩu mũndũ ũcio no nginya akorwo nĩ akũbatara rĩrĩ gũikara agĩkũraga na gaikare o hau. Tondũ twahonoka rĩ no nginya tũgĩe na ũhoro ũcio wa kuma ikinya rĩmwe nginya ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Salvation is a growing thing. Geithia mwĩroreri nĩgetha amenye ũrĩa okuo. Mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa wendo wa Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ akũmenyereire na agagwĩka maũndũ mega ona nĩ no amenyereire nĩ niĩ wanyu mũka kwĩrorera page ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. Njĩtagwo Prophet Peter K. Ndungata nyamũre na ĩgatherio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Amen. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndecirĩtie gũkũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mbere njikarĩte ũguo gwakwa rĩ. Nĩ ũrĩ warumwo nĩ mũcirika? Nĩ ũrĩ warumwo? Ndingĩaga gũkorwo itarĩ ndarumwo tondũ mĩaka ĩyo nĩ ĩkĩrĩo mĩingĩ ũtungata-inĩ. Ũngĩaga kũrumwo nĩkĩ? Arĩ marumaga mũndũ. He andũ makinyaga makarũria bata. Nĩ maroragia mata ũngĩaga kũmatwara wega rĩ. Nĩ megũkũruma. Ĩndĩ kana rĩngĩ ũkorwo mũtiraingĩrana wega no nginya akũrume. Rĩngĩ ingĩ nĩ ũkũigua na ingĩ wage kũigua. Ĩni. Rĩu rĩ thĩinĩ wa kuma rĩrĩa wĩingĩrire thĩinĩ wa ũtungata rĩ nĩ njũĩ nĩ ũtũnganĩte na andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro na nĩ ũkoretwo na ũgĩtũũrwo na maũndũ marĩa wanatũngana namo magakũmakia namo magagũkenia. Reke twambĩrĩrie ũndũ ũrĩa wanagũkenia mũno thĩinĩ wa ũtungata. Ũndũ ũrĩa wanangenia mũno ndĩ na maũndũ maingĩ mũno manangenia. Naguo ũndũ ũrĩa ingĩririkana wanangenia mũno rĩ nĩ rĩ twathiĩte Kesha handũ. Twathi Kesha handũ itekũgweta kanitha mũna. Na ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Niĩ na past yakwa ndĩkoretwo ĩ njega Karanja na nĩ ngwĩraga ũguo. No rĩu Ngai no athiĩte agĩkaga maũndũ mega tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Niĩ ngĩthiĩ ngĩhunjia kanitha mũna itekũgweta no wĩ Dandora. Niĩ ngĩhunjia harĩa gĩtindera Ngai atĩrĩ ũkorwo Ngai ma nĩ ũkenanagia we mũthĩ ũngenie tondũ twarĩ ahunjia aingĩ mũno kanitha kau gĩatĩ twahunjia makĩria marĩ 10 no they were around 12-11. Ngĩra Ngai tondũ Mwathani wanakena nĩ mũthĩ ũngenie na ndamenya ahunjia mangĩtwo marĩ ingĩ ũndũ matiheagwo kĩndũ tondũ ngĩhota kwĩhunjia yothe offering nona. Rĩu we nĩ ũhunjie wendie rĩtwa wĩinũke niĩ ndiarĩ nginya na tigiti. Niĩ ngĩcinĩra ngĩringa injiri karĩ kana bina atũmwo. Niĩ ngĩikara thĩ na kwarĩ ndahirwo tha 8-inĩ hau kwarĩ na breakthrough mũno. Ndaikara thĩ roho akĩaria roho aria rĩ ndaikarĩte tondũ harĩ na ndiarĩ bishop na ndiarĩ mũrarĩka pastor ndaingĩraga wĩra-inĩ wa Ngai. Rĩu ndaikarĩte gatagatĩ thutha wa aya mabishop mena mata manene ũguo me haha mbere. Nĩ mehingaga acio mena nda nene kwĩhinga. Tondũ mũhunjia agĩtunguhira na ũhoro ũyũ wa muoyo nĩ wa gũkĩmatha gũkĩhinga kũrĩa na kũnyua irio rĩ. Ndirĩ na andũ arĩa atungu niĩ ndirathĩra nao. Ona ũkĩrĩ na andũ arĩa ndwĩhingaga. Karũgũ andũ rĩ bishop. Niĩ ndikuga matiĩhingaga tondũ ndauga matihingaga no nĩ mekũnjũkĩrĩra mũno nĩ maranumia mũno. Niĩ ũrĩa njũĩ niĩ maita marĩa ndanehinga niĩ mũndũ njũĩ ndagire kũndora tondũ rĩ rona ndũrarĩa. No nĩ gũkĩrĩ mehinga no kĩrĩa meka matihingaga thikũ nyingĩ. Nĩ tondũ wa ministry. Ti ministry maũndũ marĩa menamo.
tondu pastor ambĩrĩria kanitha nĩ hingo rakahingũrire rĩ ndangĩhinga thikũ ithatũ mehinga thikũ nyingĩ thikũ 21 40 icio no rĩu mũndũ wĩna ministry nene ministry nĩ rũgamire nĩ arakihinga ki rĩu no gũthiĩ gũcokia ngatho kũrĩa gũthiĩ kũgiana na mwathani taithi nĩ nyingĩ taithi nĩ nyingĩ icunjĩ cia ngatho kũrĩ andũ maroka makamuona ofici makamũrehera icunjĩ no rĩu we wĩ pastor Burindi harĩa wa kwĩhinga nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona ndũrĩ mũkũrũ rĩu niĩ rĩ ngĩhunjia ndahunjia gĩikara thutha wa hunjia nene no ndera Ngai ũmũthĩ wa mwathani tondũ wĩ nginya tigiti wa kũinũka ndiri Ngai nĩ kanaga wega nĩ ngwenda ũnjĩke wega ndarĩ thĩ mũno ndaikara thĩ roho akĩaria ngĩgerwo nĩ mũnabii hau ndaikarĩte ngĩtwarwo harĩa mathembahu-inĩ kwarĩ 2015 na kũu ngĩtwara kĩgongona nake ũcio wĩ kũu rĩ nĩ mũtaũri wa thiomi gũkĩario ũgĩtuĩka nginya mwathani arona ndirĩ kanyamũ Wĩtuĩka mwathani araira ndũrĩ na kĩndũ mũhuko wa ndungata ĩno gũtirĩ kĩndũ ena kĩoyo ũyũ igũrũ rĩ mũiguĩre tha na nĩ ũhoro wa ma which was true which was the pray agadainasi nĩ kwahothetwo Dynasty 50 if I'm not wrong Karanja ndarehirwo mbeca no roho wake ũyũ ataũra rĩ oigire andũ othe megũkũ marathime ndungata ĩrĩkũ Ike Ngai waku akũrehe akwarĩrĩrie Ngai wa makũmbĩ na marurumĩ arĩa kĩgongona-inĩ rĩu we ũrũgamĩte ũguo harĩa mbere niĩ nĩndainaina ndaiga haiya ũguo Ngai nĩ waragia na nĩ wonaga niĩ reke mbeca cirehwo 50 igana 5,000 ciarehirwo hau cikĩigagĩrwo kĩgongona-inĩ rĩu rĩ tondũ ndienda kũrĩra rĩ wĩ nĩinya mũndũ mũrũme arĩre rĩu ndeka gũtandĩra ndirarĩra ndauga atĩ thengio ũgũtũra wĩ mũtheru ndaugaga we ũtũre wĩ mũtheru atĩ kuona kĩgoto nĩkĩ gĩothe gĩgũthiĩ mũhuko wakwa mũhunjia mũthĩ Sadaka gũkũ ndekuona no roho nĩ athanire roho araria he mũirĩtu ũyũ ndaraima hau ngwĩciria nĩ kũrangĩra nĩgetha ndagacoke agarũrũko nĩ ndĩrona agarũrũko nĩ ciarehirwo mbeca nyingĩ mũno mandaumire kuona ngiri 18,000 na arĩa moĩ kanitha karao gatigathogwo mbeca ta icio ciokire ngiri 18 ngĩciĩkĩra haha ũguo we nĩ ũgũcikia haha ciagĩũka ciaturanĩrwo 250 ũguo tũgĩtambũrũkio igĩtambũrũkio na roho akiuga itigatarwo nĩ ndacokire gũthiĩ gũcitarĩra mbere mama mũndũ angĩrũgama na ũthingu Ngai nĩonagira mũndũ kĩhoto niĩ ngĩciĩkĩra haha na tondũ kwarĩ thaki nĩ ũgweterera kesa ĩthire ya wĩra ũrĩkũ kesa ndĩratĩra karĩ mwene kanitha ũcio njoke manjĩre matindabi ya hunjia aya Ngai nĩamarĩria we arĩa tũgĩte na no ritho ndamahingĩra gĩthera nĩ ita rĩa kuma na rĩu rĩ Ngai tondũ agĩcokia mahoya maku rĩ eheria jamu rĩu rĩ ndĩreke ngũhe rũgano Oragia riba harĩa mbere ndoragia ingiume ona ndarĩ njũke thiĩte nũngĩte kĩrora niĩ ngorega itarĩ na caitani ya ng'aragu ya mũthemba ĩrĩa yakorete Isiraeli wambira kũheria gĩtĩ hanini no ndĩrainaina na ndainaina mũndũ aikaraga ndaria ũguo ndĩtigĩrĩte roho ũrĩa mũtheru wa Ngai no niĩ ndĩtigĩrĩte Ngai ũyũ na tũikarĩte nake nginya gĩthomo tũkĩambĩrĩria ndangĩithĩtie mbere ĩyo no ũyũ wahunjia nĩ marĩ roho mũũru wacoka ũtarĩ smart mũno ĩragwo ndugu Ngai akumia ona ndegũkĩitha na guoko brother Ngai akumia rĩu wacoka nĩ megũkũgeithia ithe matikarĩte ndĩ haha gatagatĩ kao we roho nĩ mwarĩkania nake nĩ macoka roho nĩ andeteire na indo cioka ci mũhuko ũcio akĩnjĩra we ndungata ya Ngai ngĩmenya kaĩ mbere itauma ndungata ngĩmenya ũrĩa gwĩkama tondũ Ngai witũ ndendete kĩrimũ na ndendete mũndũ mũkĩgu na rĩu hekarũro tondũ nyuma na mathĩna we mathĩna andũ nĩ mekwanjia kũhe mathĩna mao ndaikaria ningĩ hatarĩ gũcokia ngatho ndiahoire kwenda ndainamirio rĩu nĩgetha andũ moe tarĩ kwandĩra na tondũ tũkĩte na mwena ũrĩa rĩ nĩ rũigĩrĩ njikarĩte ũũ na matikĩrĩ mwena ũrĩa ngĩatarĩ gũcokia ngatho ndacokagia no ndĩrainaina ngĩona ũguo ahunjia manjia kũngũrĩra maitho nĩ mekũnjĩra tũgayane nĩ menyithania na Ngai amatetere onao
ngĩinamirĩra ũũ harĩ ũngĩ nake wokire efaya mũno ambia kũhunjia ũguo ngĩhingĩra arĩa ngĩmbĩra we nĩ moĩ ndoima nĩ tũthiĩ ti tũikare kũu nake ona ndakambia ũka aige atĩrĩ wera ũreheane mbeca icio Ngai gani kũrĩa ngatumia ngoriai anga ciana cia ngoriai we ciana cia ngoriai na mwera niĩ ndigũtinda ngĩmateithia niĩ ngĩmaiga ndakĩmateithia atumia ndigwa na wewe na thĩna ithe ti matware mathĩna mao kwa Ngai nĩgetha Ngai amaiguĩre tha ngĩhingaritho ngĩracio tume na ndĩrakũra ngiuma nja nĩ harĩ na tandũ taya nĩ Ngai ũcio nĩ Ngai waria ũcio nĩ Ngai waria tondũ reke ngwĩre ona nini mana kĩndũ kĩrĩkũ ngĩrathiĩ mwarĩ na mũhunjia wanyu niĩ ona nĩ ndĩ handũ njetereirwo thaa ici kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ handũ wetereirwo ndĩrakwĩra matwacomokire hau ta ngari ya ndiũĩ kana nĩ kanyaga nĩ kanyaga ambulance ũguo na ngĩkĩra thimũ gatege kĩũrire atĩrĩrĩ korĩ wathiĩ handũ mbeca cigoka to no nginya ũkorwo wanathiĩ handũ rĩngĩ mbeca cigoka no ũgetio na njĩra ĩngĩ maybe it is out of experience. Let me tell you. No na go kanitha-inĩ ithe ndi pastor ndĩrĩ andũ nĩ I'm not just an entertainer na nĩ ndi entertainer ngoretwo na kanitha for the past 10 years so ona ndĩ mwanake ndĩ mwanake nĩ nyonete maũndũ maingĩ na ngarani maũndũ maingĩ acirika mangĩona nĩ kwahothwo weka ũguo manyitagwo nginya nĩ gĩbaba ũtarĩ wa gĩbaba nĩ maringĩka hau kanitha-inĩ nĩakora ciana ciakwa gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa nduka na nĩ mũthio nĩ rora tarũ gwakwa kũhũthagĩrwo mathemba hũ kaigĩrĩrwo mangĩona noti nĩ ciaingĩha mũno nĩ kũgĩa na tũmathĩna ũi mwana wakwa nĩ gũkua arakua ũi Ngai rĩu no amenya tondũ ndĩ na tharĩ no nginya ũgĩteithio nĩ ndungata ciaku no nginya ũgakĩmateithia ona ũmũkire kanitha-inĩ hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra ũi niĩ nginya gĩa kũrĩa nginya nyũmba nĩ ngwendaga kwĩyũraga ndona niĩ njũke gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai ũgwĩka atĩa mũndũ ũcio ndũkũmũhoya ũkorwo moirie ũgwĩkĩte atĩa gathabu gagagĩtirũka rĩu no nginya ũkorwo wĩ ndithanganagĩria rĩu we tondũ wokĩrĩ mũrĩithi wa ng'ondu ici rĩ na rĩu magĩkũrĩria rĩu no nginya ndũngĩkĩrora mũndũ oro ũguo ng'ondu ici Ngai ndiũrĩa gũgathiĩ thutha-inĩ no rĩu tũire mũrĩithia gakena ciothe cia ivĩra tondũ nacio nĩ irehitha kũu gĩthaka-inĩ na gũkĩgĩa na mathĩna ũrĩa ũhũragwo nĩ mĩigua ũgĩthiĩ kũmetha rĩu rĩ ti Ngai atũteithie rĩu ũndũ ũcio nĩguo wanangenia mũno ngiri 18 ngĩinũka nacio Ngai ndonire ũndũ ũcio wĩ mwega mwathani ndonire Ngai andona ritho rĩa tha tu ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno kiuga ũguo kwa Ngai nĩ kũrĩ mbeca Ngai no agwĩtanĩre Rĩu tondũ kũrahothwo andũ yani kwarĩ na kĩndũ kĩ breakthrough kĩangorire ũguo ngĩkora ndahotherwo mbeca icio andũ acio meyendeire ũguo ciangwamũrire handũ harĩ hanene mũno that was the ũndũ ũcio nĩguo wanangenia mũno rĩu ũcio ũngĩ wanandisha mũno ũrĩa wanagũtisha naguo ũrĩa wanandisha tũgĩtwo handũ kũhunjia haya tũtigĩkĩtwo poster-inĩ ũrĩa hunjia mekĩragwo poster prophet of God signs and wonders arigacia mana morirũ nĩkwĩtwo signs and wonders handĩkagwo hau kĩenda atĩrĩ come expectant you miss this what he kaũndũ keragwo hau taramenya miss this you miss heaven wa miss crusade no nginya kwa Ngai ndũkona we wĩ poster-inĩ ndĩ harĩ igũrũ na tondũ niĩ rĩtwa rakwa nĩ rĩega na andũ nĩ moĩ nĩ Ngai nĩ ahũthagĩra Ngai agenda ndakũrĩ karanja atĩrĩrĩ ahunjia nĩo twĩna mathĩna mamwe ũrenda gũ fake you want to fake things out ndenda gũtuĩka pastor Pius Mũirũ kana gũtuĩka pastor Ezekiel kana pastor Mwai wa Jesus Bina ndingĩtuĩka ye niĩ ngora ũguo na kũrĩ maranjĩria atĩ ti wĩkĩra tũmĩbuto tũrwanga twa jini kĩkĩ gũkũ ndiugire kũndiukaga kũhunjia njũkaga interview kwaria maũndũ marĩa tũkwaria maũndũ marĩa andũ maragerera so be yourself tie kũrũgamĩra ofici ya mũndũ tau nĩ wabici ũguo njikare wabici ĩno njikaraga we ikara ũguo wikaraga tondũ ũguo nĩguo tũkũĩ rĩu ngĩanjia gwĩkĩra atĩ karanja atĩ ngũgĩ wa karanja ũmũthĩ nakora harĩa YouTube ndũngĩona wĩna thĩna ona ndingĩona nĩ wambia gũtonywo nĩ roho ũtarĩ waku torio ta rĩu kana ngore atĩrĩrĩ atĩ karanja araria ũhoro wa rĩrĩ ta kũhunjia ũguo you know ithuĩ tũkũyũ kĩaria ũhoro wa ndamũrano wa nganu mĩciĩ maũndũ ũguo na nĩkĩo tũkaga page ĩrĩkũ na nĩkĩo andũ aya makũrũmagĩrĩra tondũ he kĩndũ mateitha tondũ ũheanaga ũhoro wa mĩciĩ na ũrĩa mĩciĩ gũikara na mathĩna marĩa andũ mageragĩra you see that's why we come to this channel nĩkĩo andũ aya makũrũmagĩrĩra rĩu ahunjia akwa nĩ mara fake maũndũ
maundu gwakwa ni mafiki tu maundu riu ni ndari ha hari iguru haria man of God prophet kk uguo na twari category ta hujia 10 na kindu yari apostolic prophetic something grace ni wiki ngima interdenomination githomo kia andu ingi wikia ikorwo gya wewe na session yaku o mundu ahea wake okorwo ni Friday ukahe mathaa maria ukuheo ningi guthathi kucigana ithatu cia fasting nigetha ndakinya kuria Ngai ahuthire tondu ngina witware mbere yange nigetha Ngai akuhuthire we ni ndiamenya ni muthenya wakwa wa kunjonorithia ndio we edi ndio ni nguconorithio ni Mwathani tondu Ngai ndatingo ciothe agigutwaraga wega ni ukunia rukungu Ngai ni onagia mundu matharau nigetha riri ndukegoce ndukoe hinya ndukoe ugoci wake ungigocwo muno na prophet Peter Ngai ambaga gukurutukithia onake kurutukia kuiga haria tondu ugoci wothe ni wa Ngai we mwene Ngai we ugoci wothe he cannot share glory with no man Ngai ndagayaga ugoci na mundu rero kaigua no wambia gucifo muno ngugi wa karanja iko ni rurano riaku na Ngai na ndungithi haraihu Ngai ndunjiguire tha ndukanegoce hingo ciothe naigua andu ni makugoca muno we thie keheri were Mwathani Ngai niwe tu Ngai it is only your finger enginyetie haha Mwathani ni keraga kinginyetie haha ni ndio ni ndariaga prophet of God brownie ni kiuraki mzungu mwenyewe ugana gwika na ni Ngai ni ahuthagira na level iguru muno Ngai ni ahuthagira na level iguru muno prophecy ni ndikire haria ngekingira thiku icio ithatu ngira Ngai kuria ndenda ngagukora kuria mbere ngukore kuria mbere urugamite kuria nigetha andu mamenye fiu mwikuo twindugu nawe ngehinga thiku ithatu riu na uria muhunjia ri ni ndiamuri ati kuria maundu mothe thondekete security yaku njoya kuba haria ngari ikarugama ngina kunyigiria kathiri thondekete ni uthondekeire arumia kundengerera tondu ngina utengererwo the prophet ndungata the mighty man of God riu ti maite nowe ni mundu ina hinya akijera kila kitu iko sawa tondu ngina wethe rwanda agugutwa tondu ni menda gukuhutia tondu ni tondu wona ritwa rikiri because of the name no kuria ndawa ndigwa atiri wewe chunga na uchunge sana ndigwa muraika akinjira ngali wa niki kiratuma Ngai angani na maundu make fasting na maundu make ndathi guthondeka kuria ndathi kumuthondekera ritwa Ngai ungimuthondekera ritwa riake koragwo ithondekeire riake atagitukanagia Ngai na ndarianagira na nduira ni ngikora riu gwakinya muthenya wa yambagira Friday Saturday Sunday ngithingia nora gathuti no ngina gwetha gathuti kega tondu na riu ndi kuria ni ndi maratathini ngigithini ngina na kamwendia njua no ngina uthi na gatai kega uguo na wikire kang'oring'ori gaka korwo uguo kara macina tai na gacuire ke njua wega no githondeka uguo nigetha ndukanagithi andu mone uguo wi haria no wi uyu tondu ingiakuringana andu nimagia na nganja bicera no ria turona ni ndigiri uria ucurĩtie ona mutharaba iguru no wia no nginya matwara by the way andu metikagia nakuo kiria mona riu uria uguthie kana niguo megugwitikia 90% metikagia ndungata uria uguthie ugucomoka niguo megwitikia na riu kuma umuthi uyu ndungata yoka nitukwamukira kirathimo tondu ngigitwa ati githomo kia andu 3000 ucoke uthie na kirathu kiuma nundira arwaru na itumuna icio nje itigwitwara cionje na itumuna muthera ni DC re ucokete ugakunyenderia guoya atia Ngai araugire page ino tugoga turi atheru tondu page ndathime ni Ngai korwo hatiri na kirathimo ndingiuka ringi ni ndinda kuhura ndiri na mai kwina kirathimo tunete Ngai tukona Ngai agitwikira maundu mega na akarathima andu aya good Ngai amurathime inyu mutwiragira yes riu ri ndikire hara iguru ma poster arafu mundu akorwo kigua mundu akorwo nakio ndui ni andu mararora na be smart ni ukuingira ukia kuingira niki ndakigirwo haha uguo ngari-ini andu maigua maite makahura ruhi ona andu meragwo marugame let's welcome the man of God the most weighted servant of God is in the house riu ukamiona haria ka office ugokorehetwo riu haenda njamba igire uiguaga ta wi muthamaki wa bururi muna arafu andu niwe mararora andu niwe mararora Kai ni muthaka makai no ndukata Ngai meko atumia batirota mburu na kara ekaga ate
Ndungata nĩ aingĩra aya therete ũrakĩigua ũrĩa marakiuga tondũ ũrakĩmona ũrĩa mareka hĩndĩ ĩyo harĩa na itĩ mbere ithondeketwo cia kĩna mĩgeka na maĩ mũndũ aigagĩrwo maĩ na gakirathi tũindo tũrĩa twa gwĩcaba hĩndĩ ĩyo ndũgwĩcaba ndũgwĩcaba hĩndĩ ĩyo maũndũ mothe nĩ gũcabwo ona thimũ ũkaigĩrĩra haha kametha-inĩ kila kitu iko hapa he airĩtu makoragwo haha macaba ona maĩ ũgekĩrĩrwo hau magaikara hau ũikara hingo ciothe we wĩra waku ndũikare ũguo roho akwarĩrie tu wĩiki ũtekũinterrupt roho nĩ akwarĩirie tondũ hĩndĩ ĩyo yothe thikũ icio ciothe ndũkĩrĩ mwarĩ ndũkĩna message of the altar haya kwari gĩthomo gĩa thĩinĩ gĩgacoka tũthiĩ open air rĩu tũgĩthiĩ tũgĩikara niĩ ndĩ ndĩrambĩrĩria harĩ na ũngĩ warĩ wa Tanzania na ũngĩ umĩte Nigeria rĩu niĩ ngĩmenya okorwo tondũ ndinahunjia thĩinĩ rĩ ngũhunjia kĩnja rĩu nĩguo ndeciririe no twĩtĩte ndaratwarĩria twĩ haha ta ndungata almost 7 arĩa main tondũ harĩ arĩa main wahunjire akĩamba akĩhunjia message ĩrĩa ndahetwo nĩ Ngai yothe kwa Saramera mbũrĩte ngĩigua mũkebe nĩ wonorio wa kimbo message yothe maheanirwo na Ngai na kuma hĩndĩ ndandĩka tũbuku tũtũ andũ mandĩkaga niĩ ndingĩka ũguo niĩ ndiandĩka nyamũ icio ciandĩkagwo nĩ ahunjia tondũ ndaciandĩkĩtwo nginya theme na hetwo nyamũ ĩkĩra ũguo tũhand drip twĩ kũu tũgacagaca twĩ kũu nĩgetha message ĩkorwo ĩ mata mwathani abanga ũmũthĩ nĩwe nĩ nawe ũmũthĩ ngũkũng'aũra nĩ ũkũmenya nĩ ng'aũra nginya njamba ũrĩa rĩ wa Nigeria ciothe message yothe amĩonoria ũguo rĩu ndĩ harĩa nduka ndĩirwo ndĩrarigwo atĩ ngũhunjia ũhoro tondũ message ĩngĩhunjio ĩng'aũraga mũhunjia yonoragia mũhunjia ĩyo yothe tondũ message ĩyo uma ũheane na nĩ ũkũigua Ngai akũhete ĩkĩheanwo ĩno ningĩ nayo ndarĩ nayo ya kerĩ ĩrĩa yaingĩrĩ tondũ mũhunjia no akĩaragĩrio nĩ Ngai rĩ ũyũ wa Tanzania nake akinya harĩa rĩ akĩng'aũra mwathani ka mũthenya ũrĩa wa kũnjororithio kinyire mũthenya ũrĩa wa kũhũndũra na kũrĩa ndoimĩte ka wakinya akĩmĩonoria rĩu ngĩrigwo kana ũrĩa ngwandĩkĩra message ndĩmwĩra rĩu rĩ ndirĩ na ũndũ wa kuga no ngĩona tondũ andĩ harĩa igũrũ ndihota gwĩka atĩa ndihota kũmwĩra na ngonaga andũ kanitha nĩ mara celebrate mũno rĩu makiuga kũngĩkorwo aya erĩ mahunjia ũguo ũrĩa wa gatatũ Rabi Jehova agakena ciothe cia ivĩra mũrĩithi akakena ciothe cia ivĩra wanjĩrio andĩ agatara ndagakena next week othe kumĩra nacoke cingĩra atara na hinge rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũirigũrĩre ũguo tũraria nawe hĩndĩ ĩyo andũ makĩrĩkia ũguo tũkĩgana karanci rĩu nĩ gũthiĩ crusade gĩthomo kĩa nja rĩu ndĩigua ndĩ empty ndĩigua ndaitarĩ mũhonoku ndĩ mwana wa wĩtĩkio rĩu akĩnjĩra man of God I know kũrĩa ndĩramenya no ũrathiĩ kwambũra rĩu kwambũra ti gũkĩhunjia kũrĩa na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ hoka itu gĩthomo kĩa nĩ hoka itu ndĩrona rĩa mbura kaigua Elijah ũrĩa arũgamirie mbura mĩaka ĩtatũ ndagwatha we itu rĩrĩ ndũkaire gũkũ umenya kũrĩa ũkuona no ti gũkũ aya ngĩigua matata nĩ mambia kũringaringa kaigua Kaita ndaijaga wa kũrũgamia makũmbĩ ũrĩa ũrahoya noguo maraitĩka kaya Filisti maroire hinya wakwa rĩu acio akanjĩra atĩrĩrĩ ma apostle nĩo harĩa rĩu menya ũrĩa kana mbura rĩ mĩathe wĩna hinya athana haya nĩ ndĩcitarĩ itherũ rĩ na itata rĩrakũringa ũkaigua tarĩ igo ũraũrwo narĩo ngĩmwĩra hau aya na andũ ahunjia mehithaga na hau kĩra kĩ ndagũthaitha na tondũ ndanakorwo ndĩ ndungata yaku ndagũthaitha ndũkareke kure o ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩhoyaga rĩ nĩkũrĩa kwainwo praise and worship na ihenya na ihenja kwaura na ihenja kurĩte rĩ no kũrathuthua ũguo ndageria kũhoya mbura ĩtige ĩkongerereka
igicoka igikia ngwiciria Ngai nake no akinjiguirire tha igicoka ikiangira riu ndangihunjia kiugo ngiro horo Mathayo 21 horo ria ndigiri yohorirwo riu it was a deliverance wande nigetha andu mohorwo ngita andu kuria matukaini ukai hinya wa Ngai wi ha ukai akihura ka ndakora ni nguconorithio Karanja ndukanegoce tia kwenda kuyogoci wa Ngai ngiona hari katagati ka marokari he umwe na gakari gaka ko gakari gaga gwikare ngiuga ngirore ni ndarero Wathani ati tore kwa karuka kai niguguruka riu ikanja ni ndaruka kyo gya thiku giki no wiguire wathani tarire huko just athondekete macini ciarĩ so powerful yarĩ so powerful rĩu ngwĩciria kũrĩa harĩa kĩonje gĩkĩ gĩakorokire nĩ mũgambo kĩiguire atĩ icio njono iratwarana mũrero wacio nje na inya ndarĩ ona gatata kapa ũyũ ona power ndarĩ ona kanini ona gatata ona kamũthere ka hinya ndarĩ ngiuria Ngai kĩonje gĩkĩ kwa mũcemanio ũyũ kagĩathi kũndũ kũngĩ ndeciĩti na kũgataga kariũ kerũkĩte Ngai ngiona nĩ apĩvu nĩ ehererwo njĩra okire haha mbere ndauga ũndũ ageka moko ũguo ngona ena wĩtĩkio mũingĩ mũno ndethima ndirĩ kĩndũ ndirĩ mahinya ũcio wa gũtwara cio ndirĩ riu ri andu aria mari na mathina makiambia kurewa haha iguru me haha iguru marahirwo guku iguru kwina aca very active marategera uguo ngiragire tungihura ri kionja giki haha nikiareho hau iguru ke haha iguru ndiarigwo we guku ri mwathani ndiambia kurithi no ngiuga atä kĩonje githĩ ti kĩa Ngai ndungata githĩ ti ya Ngai na wĩra nĩ wa mwathani Ngai ũnjiguĩre tha niĩ ndamenya ndikwambia na ũyũ ũyũ ũkũtũma wĩtĩkio wakwa ũthiĩ na thĩ tondũ ũrĩa magũrũ tũrĩa tũnini metĩkĩtie no egũthiĩ ũmũthĩ tondũ the mighty man of God the mighty warrior ndũkaneite mighty Ngai nĩwe mighty nĩ ndiketa nĩ oro mũthĩ ndiendaga mũndũ ũranjĩta mighty tondũ nĩ marĩtwa matarĩ no ũguo arauga tiguo ũguo areita mighty ti mighty nĩ Ngai nĩwe mũnene Ngai nĩwe mighty nĩwe the Lord himself and he share glory with no man na ndakagaya ũgoci na mũndũ na ndakwĩra ũhoro wa gũtũngĩria ũgora hunja metũgagĩria ũgaconoka mũthenya ũmwe taibika tu ũgaconoka na ũrarĩre ngĩhoera kũrĩo nĩ mĩtwe mũndũ wĩna mĩrimũ ngamahoera ngona ũcio nĩ yaonda wanda ngona ndĩ na thĩna harĩ na atumi ũyũ arĩ a man na airĩtu angĩ na he was a man and two other ladies ũyũ rĩ ena thĩna wa irũngo ndondĩ na hinya mũingĩ mũno nginya ĩndĩ thithinĩte gũkũ gacati ũngĩkarora rĩ tondũ ndĩrahũthĩra nginya extra power energy a lot of energy nĩgetha mamenye ndĩnanga ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo amũkĩra kũhona ngamũria ũraigua atĩa hatirĩ ũndũ athiĩte ruo rũte uchungu aijaenda ndararia areka kĩongo ngamunyita ngamwĩra imani ngĩona wĩtĩkio nĩ wĩtĩkio we ũtarĩ kĩra mũtumia wa Mungu nina imani nisiwe toka kule haipe hajuko itarĩ na wĩtĩkio ngiuga atĩrĩrĩ rĩu ona takũngeria marangeria ndirĩ ndatia ngĩmũria we rĩu okorwo ndũkona rita rĩrĩ rĩu ũthiĩ piũ kama utapona uteremke kule chini ndikunjororithia mbere ya njukua ngĩmũhoera rĩngĩ magũrũ ngĩmwĩra imepona
ngiracio aca mweri ya mucore na thutha tondu nginya kwina kamera na ndirona makamera ange maikuruki gitigiro atatu riu ngimwira ati we Ngai ni ukuhonia muthenya wa Jumatano ni ukahonio ikuruka kuria kianda kijana sijasikia kitu agikurukio uyu ndi horo wa gakari ari hau ora ndi ngihoyanagira arokokio riu ngihugura ngiona riu haha haha uguo ni ukumakadi Ngai ni aconorithagia mundu ndio ndio maite haria ithe ndetirwo maiti woga no gacira Ngai ukumenya Ngai ni maiti utia maiti we namo maiti ugutuika maiti ngimwira shidako ndigadi akija sijawahi tembea lakini nilisikia sauti yako nikaamini nitatembea leo ngimwira na hii na tumagoro to ni uguthie kweli akija nina imani kabisa aruto kanyamu-ini kau kahwiri cha aigwa aru nigetha riu tukio ndikane maguru mamere kane maguru ndiuwi I don't know what kind of miracle endaga ucio ndiuwi akinyitanirwo akigwa ndamuhoyo ndigwa tariganira ona ndakiri na ndari na bitikio ona gacere uguo riu ni bita ahuthire hinya uria naguo ngihoya gutiri undu areka ona atia na utumaguru ni tunini tudogo hivi ndamurora ungiona uyu ndangi kuna wewe ona kungiuma ona iguru ringihiguka ndangihondo uyu ngiona ona iguru ringihiguka ona Musa ngiuka na Elijah na Johana uyu ndio Ngai akwandikite haria bũrũri kamera ciothe cikororete uguo andu hindi one mokire tondu yoikaine itura riu yoikaine itura riu riu na ni some of them ni makimui riu moka kuona agitwara riu hindi tondu ni ndiakosete na andu kuria kwa yuririo Ngai ni reke ng'eng'ane reke kionje giakwa gitiaonire githua gitigwika undu gibenja Ngai wa Isiraeli ithe twaturia twagwitikia ati tukaringa ciama na moriru ha ndunoka yani Ngai aguconorithia iguru ra njukua ni undu anjitirwo haria maiti ni gwitwo maiti haria maiti poster ira njitirwo maiti ri utari wonekana muto ucio ri ha neho Ngai akunje ndawara mundu nie ndageria kaguru kahete ndabutio na barafu ngiuga ona korwo ndukimo Ngai ona korwo ndukimo ndakigia urugare maguru ndukimwikire na ari urugare maguru akiuga ndaiguire kahinya ka Ngai ndabutio gatende ri aete Ngai finally ri tiwa guthakwo nake apostle ucio ngimwita ngimuria ni wikisi ya mundu uyu kijani ndi ndamuona no ikoguo angiaga kuhonda ri ndiacokio karire ikurukio ngimona andu ana tukumera atia twario ngabana tukumera atia kija hihi ni hinya utanoka na hinya nduka toko hinya ucio wakonania ndukima kuo muthi riu ngiuga ekirwo no ndona ni ararira ina mire ngina ngoro agikurukio aya mari haha mbere ri atika andu makorwo haha uguo makiuga ndanahona timohonu ngimera no koda nahona muthenya akahona hindi wengi Ngai ndarakua nde wagoka hindi ingi ndabocirwo ndakuraka kibera hinya wa Ngai ndukaguo mureciria ni uri hingo yaguo uyo nakona ona uria watwitira miaka 38 ona mwaka wake wa 38 ri ugakinya riu ngimenya guku na ni buri ni anjirite njetie sadaka ngimenya ona sadaka ndetia ndingiruto tondu cio nja itanagitwara na itumumu so ndetia sadaka gutiahuthirwo andona no guthima thire matiahuthire asa nginya aria mekuhonete mbere ona gutiri ati kuhona ati kwina kuria kuri tondu ni mutwe mekuria ni mutwe na nda ndungitarania ati kuni kuhona ukiandika ati record acio ndikuonia mahonirio ndana mutwe yangi beku
aya makihereire na moni ithu na itu muira jogo na wiru se yari kwera me maikara kaya makehari akando no soda maragucia na mai mae bakoragire we twarire bauga twatuma hinya kuria iguru kiongora ire ngai ahuthire ndungata eo me haria maranjuthiria me haria thi na batioka guguteithia matiandeithirio na ndagika ona imwe maugire hinya muingi muno ke ngai may God use you like never before leo ni tondu wa gwitwo maite haria mighty prophet of God kai ngai anjonorithirio kuo gwicoka kumanagia na hau uyu guikuruka gwa andu mambia twaurirwo ni mbura na ne mono that is one scenario. All right. Ebe gitugithi kuhunjia aria moi abotige moikuruka ahunjira we gukwira atia ndiraria nao gutigocambura mandiko nao ni we wathirio thiete no mwanjiria atiriri man of God no yakwiha hinya ngiamde hinya na kina guti undu ngai eko muthi ngai ndaneka guti undu eka tondu ona uria ndaconoka akigira aca ndugakue ngoro man of God akiruta ngiri akihe kimuraitia kuhe mbeca uri ungihire mbeca nona maundu maria anjikira kuria njukua iguru akijira man of God oya ngiri no ngiona ni atuika persistent ngioya no aciange matira ona matianjiririe undu the was marandoro uguo nona riu ngonaga riu ni ndaconoka matina inu acokire ukiinuka wega kahora mundu ainuka wega ndu wakinuka wega atia uconokete we no iguconoka ni kuga atia winuka ukiuragia ati ndimwite anga ni ndirigagiriria ngai ndanyendete uguo anginjonora atia mbere ya andu anginjonora atia ndehoete thikũ ithatu na ngehinga thikũ ithatu mbura ni uracoka aturira ngina thuti atugikirite ri ciothe nginya kahua gaku ka ni kaumire ona riu hinya urageria kundemothi uratakira kuria kaumire kagakwendia gwa ona niko gekwenderia gwa rukumenya kuria koragira ugitindika andu magwe power gutire kugwa maragwa kwara irwa guruki bataragwa matingigwa cio makigũithirwo nginya makimenyera kugwa makimenya mwe ndikunĩka mbaru atĩrĩ ũndũ ũyũ na ikio ndĩrakũria mũthenya ũngĩ haha niĩ ndingĩtindĩka andũ me I've never nginya ũmũthĩ ona ndakũria tondũ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai awakagia I know how God work and how God operate niĩ ndigũtindĩka andũ ũgĩconoka ũgĩconoka ũramatindĩka kĩ okorwo wĩna hinya na ikio ndaugira atĩrĩrĩ ambe wethe Ngai power nĩ gwetho yethagwo power nĩ gwetho yetha ti gũthoma maandĩko-inĩ it is through fasting na kweima na gwetha uthio wa Ngai kĩrĩma-inĩ fasting and praying ti uthome Bible ati ugie power you seek the face of God nigetha ugie na power nigetha ugie na power not power ati power makutikugwa weterie magwe marugamaga utangathi ndangigwa kwanza mundu wini ari gathi na kamwiri marugamaga uu riu amwika uguo gurugu naguo gukamusupport ndangigwa twi hamwe wanyita uhoro uria uhana matigwaga mundu uramenya ni ari gathi na kambaru kandi ari gathi na kamuturagira mwiri wake acoke etungumania agoke ni ati we wina pana tipa ya mugwithia ndangitikira kugwa iyo ni scenario ya mbere ona umuigagira guoko kona kurorete uu ni wa kuroro wa kura tigara na ndie ya koero gura ya ndero gwithia andu edi it is a bit really scenario ya keri scenario ya keri ni it was my worst tumite kuhunjia handu inye mwe haria mutanga ni umite Nyahururu gethi ugo na Nyeri mutanga wari kanitha wa PCA tutie to tuhunjie PCA gutire maundu macio andu a PCA no mahunjagia just muno matiendete athuri a kanitha na andu aria meku youth ni maheagwo muno nio mahunjie kuria itondo we doctrines ya kanitha mitugo ya kanitha riu twari mwana cigana ndiahikanite ndari kamwana kijana uguo tugicinirira injiri twari injiristi tugicikithia aria makanitha kindu around 5 churches tukiringa kesha we akiringa no akiringa twari twahoya turi atatu tukiringa kesha na nikweanagwo muhothi no ko mundike thiwo ndenderi tukite I think twahirwo mundu ngiri uguo ngiri hetwo hindi iyo ni mbeca nyingi twarathimithio cio twamarathimithiriye muno iya murathime twari APC ya kundu kungi mwititwo muthie injiri githomo no PCA bado okay twari ngai injiri ri
ni ndahunjirie muno na onoko gutihanagira tondu wewe wako ni gwitikirio hoya no tu maigirire moko na warie unyitite microphone ndo kamaigirire moko matitikitie ora kuigirira moko uguo ni ngai ahuthirie na njira ya iguru muno o uria tu ngai kwenda kuhuthira mundu uguo ni kwari na a lot of demonstration na hinya wa ngai ugicera muno imwana kuria cia hinya wa ngai wacirunda thi ndirari horo wa kwigoca uria andu megocaga ngai nda mundu kwigoca aca we no gocagwo tu we wa kugocwo riu kuria ri ni riu kuria gwitu gutiri mayo hora kundahana gutiri kundu ngari mutigocoka rami tondu kundu thiini muno ni mutwikanie shortcut na riu kesha thira thaa 11 tukiwa wa mwiria ikite ri tuko twaringa ruwi tondu gwitu ni murimo uri ungi tutikire gwitu tia na riu tuli mafuti ma mane tondu ni ndu wa heo nyaru ni kuri heo muno twajukiranaga ni ndi kava kwa ngai ndi kwega muthi ndahuthika ndi gutika bonki wa inda ro kama tukubatarathie muno o ha kuringira ha karui ha muikuruko wa karui ri ni ngigwa kigunyiriri to tiroho wa ngai ndi akina roho ndi ati roho wa kumenya maundu ndi wa kigunyiriri jambe no mwekiwa atiriri haha mundu anyitie iratu wega tondu haha no haumire mbia itutharikire uru muno murabetiga maundu macio wina mwendo ri na raini njega we wauga mbia yume kugutaki mundu thaici na ni hewe no the nungi kurehithite kithaka-ini ndira kwira wira uria mutheru wa ngai hau tugiikurukira ogwo karui tukinyitwo jamba mugwanja turia mihuni no matunyira andu menda hinya ni mundu urarorwo na wahinde waringa injiri ura twahunjia na twaheo mothi na ngai onekana na kukihonoka andu kwahonokire yuthi 34 ngai ni atuhuthire na njira nene muno ane matunyita matubora guo tutakiringina na kindu gutiga mbeca ici makembe makioya mbeca icio makiwa mwina kindu kingi tukiwa gutiri kindu gitwenda kio ucio makiwa atiri andu amekwenda gutandikwo ngemera mutigature tondu mwaikua nginya indo iria tugukihetwo kure mutigature ti gutura ngamba ngiringwo ruhi uguo ngigwa ini rutari akahuka karanja matwahurirwo ma ngai muhunjite injiri andu makahonoka uguo twahurirwo matugitare ndikane gubatithio hena maria ma uraguthwo ma matuhurie ngina kurangiririo na mena iratu uraringwo ruhi ukaigwa ta kuringa na rubao na ni ruhi twahurirwo twahurirwo kindu ta ithaa rimwe kuhurwo piu gutandikwo ukirangagiririo riu twahurirwo ngira mundu gutio ndurau ona ndurahota gwika undu magicoka magithi matiatwikire undu ungi magicoka magithi riu ni gukira yani uhunjite ukahunjia ukahunjia andu makahonoka terewa wira wa ngai karanja ndungiumenya ngai egocitha gika uru na gika wega uguo yari na mutandikithia kuri andu mekumuhora wega nduriri ndurika tutirahurwo ni andu a kanitha ri ndurika ciratutandika tugitandikwo ageria ngira gwika maguru ngira tondu turangirwo ngira uko maguru ndego tatundika ngire ri gukinya mucio guo ri tondu ne twakite mami twathike cari no miaru no ngira makiukire makatenega mauriga cai tondu mundu akimakesha na kureka cai ngibera tugerere gwitu ambire uria gukira gotene thinacara twaingira uguo ri tuikarira hau riko akiuga ahunjia to twina matoro guku ai murari okuhunjia nikurahota nginya kwaria ngibera tuhuritwo muno twahunjire no tuhuritwo no wa muhura mumite kuhunjia kibara ni mikora ndareka ndimutiare kesa injue akamurari kirabu muranywa njohi ene muratandikwo riu ri tutarakinunga njohi na njohi mundu emuriu angigika ati mutumia ungi wari hau itura wari wa furu wari muhoi muno akiingira akiuga ni ndiritwo horo wa nakia yaku aya na mothani ajite ni mekuhurwo no ndingirameritwo ni mangirangararia na matandana matumira andu acio akumatandi na kiritumi kia mahurwo na no mugutandikwo ringeni imra ndwagire kuga uguo we gitumi kia muhurwo niki igakwaria uguo raria Jehova ngira igatiriri ni mukoretwo mukihogoci wa ngai muno na gwitia muno na kuyambararia muno na gerenda mwinyihie yo kwinyihia ni gutandikwo gutwatandikwo na ngira gitwirite na njira gitwinyihia nayo mwathani anjira ndimukanie roho wa kuyambara ni murahora andu na makona ciama no mutie kwa ithenya ria ngai ugoci wa ngai. That was the most embarrassing thing I've ever
gone through mũrĩithi agakena ciothe cioimĩra andũ na nĩguo twĩyambararirie gũkũ rĩ andũ matiũkĩora iboko mũno ona tiga na andũ ndungata nĩ mareyambararia mũno ũketaga road tiga Ngai ndagaga gũcina mũndũ hĩndĩ ĩmwe rĩ maandĩko-inĩ Herode nĩ aheanaga speech o tũrĩa twetagĩra rĩtwa aheane speech hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩrakara mũno nĩ Herode na rĩrĩa aheanire speech rĩ kiugo gĩake kiugaga atĩrĩrĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie mathikagĩra speech yake rĩ makĩmwĩra ũmũthĩ waria ta Ngai ũmũthĩ ndũnaria we Herode waria ta Ngai maandĩko maigarirwo nĩ njoka gĩkua mũnyo ũkĩmũrĩa kiugo gwĩgoca niĩ Karanja ndirenda kuga ndĩ mwega na ndirauga gũtondũ ndĩ humble background urakora hunjia nĩ maraturumithĩrio mĩtwe kũrĩ ũkĩarĩria apostle ũrario turumithĩtie mũtwe ũũ mũthenya wao wa ũru wĩ njĩra tondũ you are not supposed to worship any man niona gwakwa nĩ ndĩmeraga niĩ matie kũndurĩria maru we ndũrĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ ũngĩhera mũndũ tiga gũturia maru ũguo ũraturia rĩu atĩ no ndaragĩrio kũrĩ kanitha ndathire kũu gũtiaragio ndũngĩarire pastor Mũrorete maturumithagia mĩtwe ũũ ũkũmenya ũhoro waku ũturumithĩtie matũ mũndiũrũ wa magũrũ-inĩ make ndũngĩmũrora you cannot face that man na nĩ kũrĩ kũndũ nginya pastor matageithagio na nĩ kĩrakora thĩna kwĩna kũndũ mũndũ atangĩka ũndũ atũrĩtie pastor tiga gwĩka gwĩ kũndũ nginya kanitha mũna tondũ nĩ kũrĩ ngoro na huduma mũtumia mwana Karanja kanitha yao rĩ ndarĩ ona pastor ndarĩ agĩthia pastor wao ndonagwo harĩ gakundi gatumia mea ũguo arĩa mathiaga na pastor acio ndũngĩtĩkĩrio wĩingĩre nginya office na ndũngĩmuona ndonagwo na ndũngĩmuona tiga ũguo mũthia atĩ tarĩu niĩ he mũndũ ũranjĩrire father ũngĩenda kuona father ona thaa ici ume harĩa gũthiĩ kuona father ndũngĩgirio ona thaa ici ũkĩmũhũrĩra thimũ thaa ici nowe ici cindo ndũngĩona no nĩ gwakwa niĩ ndirĩ namba igĩrĩ ndĩ namba ĩmwe ndwagire kũrĩria ndungata ndiaragĩrie rĩu twĩ thĩinĩ wa situation atĩ andũ aingĩ mũno rĩu maworshipaga atungatĩri gũkĩra Ngai they worship people more than God na nĩkĩo ũrakora atĩ Ngai ena marakara akarekereria mĩrimũ ta COVID na kĩndũ rĩu rĩihũra hingo Israeli mangĩahĩtirie tene Ngai amarekagĩria ng'aragu na mĩrimũ na nĩkĩo ũrakora Kenya gũtirĩ na ng'aragu andũ matiheo mĩtu tondũ andũ nĩ maumĩra raini cia Ngai ithuĩ ndona andũ nĩ maraheo kũrarĩ na mĩrimũ rokire COVID na kwanza ũrambire kuahunjia mabicobu mathoga ta kanyaga marod ici nĩcio ciakua ng'ondu iria ĩna kũrĩa mahianyũ ĩyo ona ndĩnamira ĩrĩa netoĩ nginya gwĩkĩra mask ĩrĩa toĩ nginya mask ũrĩa ĩkĩragwo ndanathonga no inyuĩ nĩkĩ kĩratũma inyuĩ Ngai amũragĩra nĩ inyuĩ rodi mwakua nĩkĩ tondũ mũtira-inĩ nĩ cia Ngai you are being worshipped like God na Ngai nĩ mũrakaru Karanja I tell you na njĩra mehunjia nĩ maranyanũra mũno no mũthiĩ na mbere na kũhũra no ngũrũgamĩrĩra ũhoro ũrĩa wama tondũ manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ don't be worshipped by those members nĩ matige gũkũinamĩrĩra ũguo nĩ matige gũgũthathaiya Ngai nĩwe wa gũthathaiyo na wa kũinamĩrĩrwo no ti mũndũ wa thĩ niĩ ona kanitha niĩ ingĩona mũndũ aranjĩka ũguo njiguaga ta ingĩmũhũra rũhĩ rũru mũno tondũ nĩ akoragwo akĩndwara kaburi-inĩ ndũngĩikara God will not let you Ngai ndangĩtĩkĩria ona kĩrĩa gĩatũmire Saũlũ ainĩ ithe to kwĩyambararia kũu Ngai ndangĩtĩkĩra Karanja utakaa tu utapepea Mungu atakubalia upepe no agũconorithia Ngai thikũ ndũngĩthiĩ haraihu mũno you will not go far nĩkĩ kĩratũma nginya ahunjia matirikara season-inĩ ũgakora mũndũ nĩwe ambarana ambia gũthathaiyo Ngai akamũpepeta anatolewa kwa season mareĩta mighty man wewe wĩta maite mũno the most powerful the most creative inamĩrĩrwo biũ gĩthathayagio gĩconagĩrwo iratũ na kwĩna andũ aingĩ nginya makĩgeithio ũguo ageithagio ndingĩenda Karanja macio maru ũraturĩrio nĩ magũgũtwara kaburi you should not bow what about these Christians tondũ maramenyorwo na tarĩrio na Christian rĩu na inyuĩ rĩ mwĩthomere kiugo kĩa Ngai na ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ mũndũ athome kiugo kĩa Ngai teach yourself how to pray wĩrute kũhoya wĩrute gũthaitha Ngai tondũ gĩtama nĩ gĩatũkire wĩtwarage mbere ya Ngai tia gũturĩria mũndũ maru that is not kwĩ njĩra nyingĩ cia kuona man of God kwĩ njĩra nyingĩ cia kũmuona tia gũkoma thĩ atĩ tarĩu he kanyamũ ndĩronire atĩ mũhunjia aragera igũrũ wa acirika makomete ona ndĩrakĩonia kũndũ acirika marakoma makahũrwo kĩboko onao matirakĩra gũtuĩka atĩ nĩ hũrĩ ĩtagwo holy road kĩboko gĩtheru onao mena wana tondũ rĩrĩ kĩboko gĩtheru kiumĩte nakũ na ndikĩrĩga kũigua atĩ hena gĩthomo hena mũtungatĩri wĩrĩga kwambia kanitha akaiga atĩ aracaka nyondo cia tumia
tianga hori sacking kari no igwete horo cio ndaigwete horo cio na akahuriro thimu na that is the immorality of the highest level. That is immorality of the highest level. That is bed of immoralities. Na ndio roraga makanitha maingi hau atire ngai uracaki nyondo ati nigetho ati ndaroa ici ni nyondo. That is wickedness. That is the wicked no waganu werevo iguru muno nikyo ngai arakarite. Ngai aranjirire nyanire na njira ndangathi. Leke andu macoke magomana-ini ma njira tondu ngai aracaria the true worshippers aria meguthaitha ngai na manaroho. Ngai aracaria andu aria meguthaitha ngai na manaroho mahuritwo ni gwitigira ngai na gwithema mehia ti gucaki nyondo. Ni undu murangenia muno na ungenagia waku ni kwiraga andu tiga gutinda ugithi kuhoerwo. Teach yourself to pray. Na githe ndi na huduma nie na ndi na kanitha we urathaingira andu amoke kanitha gwakwa ndigikena no mbere ya ukite huduma gwakwa ndwembe ndukiuga na ithe ituri iguru umenye kwihoera we to no nyumbuke athia America ri kana thi kuria kungi ngithie ri ukuhoerwo no ni acirika ngo ni mabundithietie na ngoro ndi mukari muno taru Friday marara kanitha-ini mararaga kanitha turara na kanitha tukihoya ona we tondu nawe no kuhoya urahoya ndi mwethi wa muoyo thengie gutuika prophet. I'm also a kingdom seeker. Ndi mucaria wa uthamaki no anyita uguo ni ndi mabundithia kuhoya ngamera let's pray mundu efundithie kuhoya we fundithie ukana mabataro maku tuturie maru tuthaithe ngai yana ndirakorwo ukena mabataro maku tondu ndigukura ukena mabataro maku ni twathi nyumba-ini ya ngai you declare a fast ugatdeclare mahoya wetware mbere ya ngai I'll just gwikira nyimbo cia worship and all that mundu wetware mbere ya ngai menya kwihoera na ndugutuika manipulated ndukuhingicwo no kira akora andu ni marangio ngane marakwa maguta ngane ni murongwo nyondo ona mato ni mukuongwo mwathaka toro kwena ndungata ingi njaganu ciekuo uthamaki wa nduma maihurite o ni waingi na magongona na tau nderire andu atiriri Karanja he mutumia muranjiria ati mandungata ma taru ngwire Karanja let me tell you something na ni ngwaria matoni njaragia ma na ndi mwaria ma na nikionaga ngina andu ni moinde meraga ma na andu Qatar Saudi Arabia, Lebanon. Meja ya bururi. Ndureke nguriki ndutie kwaria. Na ina gacati kia ngai akurathima. Thank you ni ngai. Haura urire undu are ngure. Saudi Arabia, Qatar, Lebanon, Hong Kong, America, wapi? Acio nio mathanduritwo. Tondu moka TikTok yakwa. Riu ndari horo magongona maranjiririe. Ngai aroguturia. Waria maundu maria tugerire. Ona ni kuri airitu they are about 4. Matire context yo irathira January na matikindu makainukia maturite mahete ndungata mbeca igongona ria uhike igongona ria wohorithirio ciana igongona andu acio Saudi Arabia matire mbeca nyingi ni ngiri kindu 40 to 30 riu tia kutira ndungata magongona macio ukainukia ki contract ni yathira ya 2 years nduri ngina tigiti wa kuinuka no atikire kembo imetagwa atece matura ku matari wira ima kai ndirega ni uriku ta igongona Karanja na munyite wega muno igongona ni wega kuruta tondu me maandiko-ini but this is in another level kamucara gaku gothe wetio ngiri 30 ukainukire ciana ciaku ki kai ngai we mukoroku ati gugitia ciothe utire no ti ngai ni aya ni aya yake ni tugagetigara ngai anjira ungurire cati ngai anjira ungurire kiratu iguru riroiga mauga iguru riria thana mucara waku wothe ndukari ngai gaundumbira mucara waku wothe we ndi mujinga no hoerwo honoke nduri monoku we watumira ndungata mucara waku na niguo andu aya mautaga wira muritu wa guthambia kuu na gutinda na rangi na makoma na kurora andu akuru mucara ndungata ngai uyu ngai ri nigetha let me come here nigetha ngai eti Ibrahim mwanari ambire akimuhe Isaka ngai ndagigwitia Karanja kindu kiri utari ambire akihe mundu eturi Ibrahim mwana akimwita igongona riu you see no ru maretio ngina kindu mundu atari wira ati endio riri ucio nyita kindu kiro kunyita na ihenya muno na kunyita ngai gana ugukua TV turita kure kwa Sairoko atwarire ndunga ona TV ni wendu na nginya ona hunjia ati kwina ingi magiete TV ni marero nyita kiro kunyita uguo nyita shika shikiria shika utaenda witikio ukora ki ugocika ciothe ngina kindu giaku ci final ugacika ki tothire kwa muganga andu ni methomere kiugo kia ngai read the word of God tondu kiugo kia ngai it's ne ngai we mwende uguo wathoma kiugo ri ni gigukuohora when you know the truth will set you free withomere maandiko na imenyere kwihoera we menya gwitwara mbere ya ngai na wetwara mbere ya ngai ndangikuhingica no ni prophet Peter K no nguhingica ro ndi mundu no ngai ndangikuhinge tena uria ngai na ngai akurie Gideon ari ndungata ngai nari munabii
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Judges. Judges 6 hau ũguo tũrafunĩrwo igatirĩrĩ. Atĩ ageririe maita maigana. Ndirauga andũ matikaruta magongona mekuo. Ona nĩ njĩraga cirika hakinya haha you need now to do this. No Ngai ambe akwarĩrie we. Gideon maita. Ngai nĩwe wanjĩra karũa gaka harĩ gakorwo na maĩ. Ndaiganĩrire. Rĩa kerĩ gũkũ karũa gakorwo gekomũ gũkũ gĩkorwo kwĩna maĩ. Ageririe maita maigana nĩgetha tondũ nĩagereirie mbara nene mũno ya Amaleki na Midian. Until he got enough and confirmed voice from God. Akĩrwo rĩu thiĩ. Agĩcoka ndaiganĩrire akĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye na niĩ Jehova Ngai rĩ. I'll show you by a sign. Nĩngũkuonia na ishara. Akiuga nĩkũruta mũgate ũtarĩ wa ndawa ya kũimbia na igongona rĩa kori ka mwaka ũmwe gatarĩ gakũrũ mũno. Akiuga akorwo Ngai maũndũ macio mothe wanjĩra nĩwe ũke na mwaki. Ahutia nyama ĩyo na mũthĩgi mwaki ũkiuma igũrũ as a confirmation. Mbere ya kũruta mbeca ciothe ũraruta cia gũkũhĩngĩca rĩ ũria Ngai. Seek from God na Ngai nĩatakuerekeza. Andũ nĩ mahoe. Mamenye kwĩhoera Karanja. Another thing. Kanitha wĩna thĩna Karanja. Kanitha wĩna thĩna. Rĩu rĩ you have been tithing to that pastor. You have been taking your offering to that pastor. Ũregaga kũmuona nĩkĩ? Muonanagĩrwo mũhothi-inĩ. Ona nĩ kũrĩ na till number. Tondũ magongona marĩa matene Karanja rĩ, ndirarega gũtina magongona meho but in a godly way. Matũraga magongona kwĩ mũthĩnjĩri. Mũthĩnjĩri nga kũrĩ mũtarĩ wona apostle wao ndarĩ amuna na maitho. Ũguo kuona na ũguo amuonagĩra harĩa kĩhunjia. Na nĩ tũkorwo tũtũrĩte kamũrango kana thuona gwakwa nĩ kũrĩ. Karĩa umagĩra. Karĩa indo warĩkia kũrogota ũtana wareherwo rĩ. Ndũngĩgera na gũkũrĩa acirika batigakũhanye. He kamũrango ga thĩnjĩri kaumagĩrwo na hau thutha. Mũndũ ũcio matikona na mũcirika wake na nĩ kũrĩ ngo mũndũ ageragĩra mathĩna maingĩ ũrabatara tu ndungata Ngai ĩgũthikĩrĩrie. Na andũ aingĩ mena maithori Karanja they have tears. Tondũ matirĩ kĩanda gĩa kũrĩrĩra. No gũgĩkinya mũico wa mweri heka message gatũmagwo. Remember your tithe Malachi 3:10. Atũmagĩrwo mũndũ ekora Malachi 3:10 gakwenderio guoya. Tondũ karagia ũhoro wa icunjĩ na mĩhothi. Na magatũmĩrwo Hagai 1:3. Nyũmba yakwa ĩikara ĩkĩgĩgĩ na nyũmba ciothe kaneana. Rĩu wero maandĩko macio ma Ezekiel 44:30. Ĩroiga indo ciothe cia mũro wa mbere igatwarĩrwo athĩnjĩri Ngai. No na mationanaga. Ndarĩ ona pastor ona ndarĩ amũgeithia na guoko. Ũguo ndakũgeithia. Mationanaga. Mũndũ ũcio nagire muonane. Na nĩgetha tondũ ũrahe gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi waku rĩ, agire nake atuĩke spiritual controller. Akoragĩre akũragĩra thima kũria ũhana atĩa no aingĩ mahũragĩrwo mũico wa mweri. Tondũ ruta 100,000. No ũrakĩririkana rĩu ũhoro wa kwĩhokeka na icunjĩ. We ndĩraria ndeto nditũ burari nĩ ũkũhũrwo mũno nĩ andũ we. Nĩ maũre no Mwathani yanjĩrire no ekũnjĩkĩrĩra cover. Na nĩ ekũmbari na nĩ ekũhitha. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi ndakũragwo nĩ Saul. Ngai nĩ wamwĩrire nguru Ngai iria kwĩhitha ona manda kũnjũra Ngai nĩ kũnjĩra kũrĩa ngwĩhitha. Itakĩrĩ mwaganu. Ĩnĩ. Okay, hĩndĩ ĩngĩ nĩho tũkambĩrĩria that was so powerful. Atĩ ũhoro wa kwĩyambararia tũtige. Ona ingĩkona ndathimĩtwo ũtio ngonaga Ngai. Let me tell you. Ũndũ wothe ũgatũgĩria ithenya rĩa Ngai that's an idol worship. Ona ni acirika kũndũ bati kũndũgĩria. Tũgĩria Ngai wa igũrũ. Ũcio nĩwe. Reke ũtũgĩrie Ngai gũkĩra bishop gũkĩra apostle gũkĩra prophet. Andũ acio wĩkĩrĩte God number 1. Ngai akorwe na mbemwe father waku akorwo harĩ igũrũ maũndũ magĩũka tondũ ona kũrĩa andũ metĩkĩtie ahunjia gũkĩra ngina Ngai. Nĩkĩo ngina marahĩngĩcwo. Ndoĩ ngina kuga ithe itũrĩ igũrũ. Ndoĩ ngina ona kũrĩa cirika matoĩ maandĩko. Ndoĩ. Ũguo niĩ ndĩrathiĩ erwo ruta nyamũ ya gĩthaka akarehe njogu. Ruta mbũri na ngoima agategeria ndagakue. Erwo nĩ aratindĩkwo maguta no egũgĩtindĩkwo. Egwĩka atĩa? Akĩrĩ authority yaria. Ngai ũtũgitĩre na mũthuri ũyũ tondũ ithuĩ no tũrumie ĩ. Tũrĩ arumie nĩ kota we ndũkĩrĩ mũrumie we. Ni message ĩrĩa yatũmĩrwo haha ngĩragwo ndĩ hakiri rĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna gaburata gota ĩnda hakiri. Tũrĩkĩrĩrie. Thank you so much asante sana. Rĩu rĩ tondũ watũhunjĩria rĩ. No kĩaraga andũ kaheo mũhothi haha. Ndũkĩmere Karanja tondũ matingĩigua. Twĩna ndungata ya Ngai haha ũguo na twĩna ndungata ya Ngai. Tondũ na tũkani ũhoro wĩgiĩ wa mwĩtĩo na mwĩyambarario wa mwĩrĩ. Nĩ abatie kũrĩa mũhothi. Ima mũhothi na mũtigakĩngirie tondũ rĩrĩ no na rĩu ndĩ na itugĩ cia kũnyitĩrĩra. Ciothe nĩ momoku. Nĩ momoku tondũ rĩu no amĩarĩ ndĩramera ũrĩa matarenda ndĩmere. Rĩu ndĩikara ndakira ngaigua mũgwĩ.
ngaigua mĩcare nĩ mĩingĩ mũno gutire muto wa baro bangĩtwo wa gũgũkĩrĩra ukagacĩra wĩra-inĩ waguo nĩguo werwo tondũ Ngai hamwe nawe nĩguo werwo gũkũ kwĩ Ngai mũingĩ nĩkorambirie kwarĩrie so andũ aitũ mũno tũnyitĩrĩre ndungata ĩno ya Mwathani nĩ wega mũno tũgĩikara tũgĩkũnyita ithuĩ one thing about this family tũkorwo twĩ family nene mũno gũkũ tũtijanjagia andũ tũthikagĩria story na twendaga andũ maragia ma gũkũ tũthũire ũhinga mũno na andũ aya nĩ mendete andũ nĩ andũ a bata mũno nĩ andũ a goro mũno Kenya ndĩmere kaũndũ keho itanarĩkia mere kũrĩ maraugia atĩ prophet nĩ akaranga gacuĩrĩ mũno nĩ athondeka niĩ ngoretwo ndĩ mũkũrinũ mĩaka ĩno no wete kiremba niĩ hau niho story tukambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ story icio ingĩ no rĩkĩrĩria hau hangĩrĩ hau niho ngakĩmera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thank you raba tuheo kanitha no mũrathiĩ na mbere rĩu kanitha no tũrathiĩ na mbere na nĩ ndamũrire ndĩrenda support ndũkĩmenya ndĩrenda support Karanja andũ aitũ mũtungatĩri ndungata ya Ngai ndĩrenda support nĩ rabatara support tũmũ-support nĩgetha wĩra ũcio wa Ngai ũthiĩ na mbere please ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ndungata ĩno nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere na gũtũhe ũhoro ũrĩa mwega namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ itanathiĩ namba yakwa ya thimũ ndamũrenda gwĩkĩra gypsum na nĩ ndamũthaitha mũno ndamũthaitha tu ndĩmũnyihĩirie tondũ mabiũ niĩ ndĩ ndungata Ngai na mũrie Ngai na mũrie kĩrĩra gĩakwa kwĩ Ngai ndĩrenda support yanyu wa ngiri 5 wa ngiri 10 ndĩrenda gwĩkĩra gypsum kanitha-inĩ gypsum nĩ harĩa gũthondeka kĩgongona njĩkĩre gypsum na ndĩrenda gwĩkĩra mũgeka na ikorwo wĩ handũ ũngĩkĩnjoera mũgeka ona ũtekũndũmĩra mbeca ona ũkĩrĩhe kũu kwa mĩgeka ũnjĩre ngĩra mũgeka handũ hana no ngene mũgeka ũcio ndĩrenda gwĩkĩra mũgeka harĩa mbere na gypsum na gwĩkĩra ceiling kanitha-inĩ tondũ ĩno ũrugarĩ mũingĩ mũno na iraithĩ cia kanitha ndinacoteria ya itĩ cia kanitha nĩ kũrĩ mandũmĩire I don't want to lie ndiagĩte andũ ta tũguo mandũmĩire mbeca cia itĩ cia kanitha na nĩ ndĩrabatara itĩ nyingĩ mũno cia kanitha nĩgetha ndĩciĩkĩre kanitha-inĩ icio ona ũngĩaga mbeca nyingĩ kĩrĩa ũkũndũmĩra nĩ ngũ appreciate I'll be so much appreciate tondũ niĩ Karanja ndikaga harambĩ niĩ ndikaga harambĩ nĩ andũ arĩa mena andũ endi mweka marugame na niĩ tondũ niĩ ndiga maũndũ ma harambĩ nĩgetha Ngai amarathime na ũrĩa kũndũ kĩtĩ kĩu wagũra gĩikarĩrwo nĩ mũndũ ona ũkorwo gũtuĩka mũcirika Ngai nĩ arĩkuonagĩra kĩhoto na Ngai nĩ aronaga kĩhoto gĩa kũrũgama na wĩra wa Ngai na Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega na ndiramwĩra atĩ mũrute mbũri niĩ ndiramwĩra tu mũrũgame tu ĩna wĩra wa Ngai na indo icio ciothe ciekĩrwo Karanja nĩ ngoka ũke live kanitha-inĩ ũmere this is what we have done with Prophet Peter tondũ ndio hinga na ti ngari ũretha niĩ ndiramera manjĩkĩre ngari Ngai anjĩrie ngari nĩ ĩgoka niĩ ndiramwĩra mũkũrĩre ngari no ĩkorwo ĩna igĩrĩ ũngĩkĩhe mwe no ũkũrathimwo no niĩ ndireka harambĩ ya ngari niĩ ndigeka harambĩ ya ngari Ngai anjĩrire ĩkarehwo nĩ mũtumia he told me that 2016 ĩkarehwo nĩ mũtumia ũguo mũrathime njerũ na ti Probox Prado TX ya kara white nĩguo akwĩrire Ngai nĩguo anjarĩirie nĩkĩo itete harambĩ ya ngari niĩ ndigwĩka harambĩ ya ngari na ndigwĩka harambĩ ya kanitha ona makanitha macio njakĩte ndikaga harambĩ namba no watũhe namba ya thimũ nĩ ĩrĩa yandĩka hau 0723 661 745 page nĩ ndĩ na page ĩrĩa ĩta Prophet Peter K na nĩ ngenete nĩ mũsubscribe-ĩte YouTube ndĩrĩa ĩta Prophet Peter K YouTube na ndamũthaitha it is our journey to 1000 subscriber na ndokire kũrĩ na 44 nĩ masubscribe-ĩte rĩu twĩ 900 tũgũkinya nginya milioni na ndamũthaitha go and subscribe nigetha ũngũrie angĩkorwo wende kuona Prophet Peter K again and again and again ũngũrie tũkĩhĩtũkĩra YouTube ũthiĩ hau subscribe na ndĩ na page ĩretwo Prophet Peter K na nĩ ndĩ na TikTok ndĩreta Prophet Peter K yes thank you man of God yes nĩ gũtũtigĩra kĩrathimo ĩni kanitha wakwa wĩ harĩa kuma Ruiru gũthiĩ mũndũ by the way mũndũ angĩenda gũka kanitha gwaku kanitha wĩ harĩa ũgĩthiĩ prisons kuma Ruiru ũgĩthiĩ prisons hau hena Shell opposite hena gabarabara ke hau retwo Christ Impact Nakuru County kwa kũrĩa Nakuru County ũgĩthiĩ Game Park National Game Park wĩikũrũka hau mũka wa Summit Hotel opposite kanitha wĩ hau harĩa Sorai nĩ harĩa demu ya Patel hau yagereire hau hena kanitha wa Christ Impact na harĩa wa Nyororo B hau ngari garũrũkagĩra kanitha wĩ hau woka nĩ ũkũrathimwo tũtungata mũthenya wa Tuesday gũkũ Nairobi Wednesday tugatungata kũrĩa Naikuru Thursday tugatungata kũrĩa Sorai Friday tugatungata wa Nyororo by the grace of God na tũrĩ na Sunday services tukorwo na ibada igĩrĩ gũkũ Ruiru ibada ya mbere yambagia thaa 3 ĩgathira thaa 4:30 ĩyo ĩngĩ kuma thaa 5 nginya thaa 8 woka nĩ gũtuĩka wa kũrathimwo
na Ngai agwike maundu mega. Thank you. Amen. Thank you. Thank you. Tukihoya. Riu ri karibu ukugura ugatiga kirathimo. Ndingithi uguo. Nigetha witutigire kirathimo kia mwathani. We ndingikuri no angitutigira kirathimo riu no tuikare tari ithuki turakonya. Ketutie magutani. Ngai ndakumbete ririka Ngai ni ndingioya Ngai ni tondu riu na maranjira ati waikara ugicokagia ngatho ndigata Ngai ni ndirikanite. Tondu raihinga kuria na kunyua. Urithire akena ciothe ciaivira na gutuika ni iraria na ngari hau atare bobo uguo acoke tondu ina Sabina kuburia ya kanjira na cothi amenya gutire ngari ingira nacio ku amenya gutire ngari umete rwa Jesu kigongona kia Juna tuhoye Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa hinya muingi na wihokeku waku Jehova ndakurathima Ngai ni tondu we wi mwega ni tondu ukoretwo hamwe na ithu thiini wa page ino tukuonete Ngai kuhitukira page ino no karathima andu aku Ngai kuri andu manoka mena maithori kuhitukira maundu maria turagia makagĩa na hinya angi manoka mena depression na stress maigua ndeto turagia Jehova makagĩa na hinya angi nio mohigitie kuhitukira turia tuhenaga muthamaki Jehova urathime aya me Kenya na me kurahiu na Kenya umaigitire no maigane muthamaki umateithia guthamaki ugiaku na kumenya kuhoya tondu we no ungimateithia roho mutheru wa Ngai ndaguthaitha umagitire no marathime mundu murwaru Jehova Ngai umuhonie uyu na depression umwire depression uyu na mathire umurihire mathire uyu kinyete mwisho wa maundu wambirie kiambiriria kieru ndarathima TV no ya Ngugi wa Karanja na page ino yake Mwathani umirathime urathime Karanja muongere miaka ya gutura umuongerere wisdom no urathime mucie wake na kiiko giake muthamaki muga urathime Kahari urathime the entire TV no twamirathima ethie kuraihu ikinyire andu aingi na matari mamimenya mamenya na mamikinyire thiini wa ritwa ria Jesu urathime every subscriber ndaria kirathimo iguru riake magi subscribe thiini wa channel ya Ngugi wa Karanja na makirorera ukamarathimaga no ukamahea thayu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahanda cokia ngatho. Amen. Amen. Thank you man of God. Amen. Thank you so much. Cietagwo Prophet Peter K. Ni ndungata ya Ngai na ngwiraga turugame nake nigetha wira wa Ngai uthii na mbere ukorwo kirutika na tukwiraga Ngai ndangikuhoya kindu kirio tari support the man of God nigetha maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira ngagucokeria ngatho cia manyama ni tondu twanete hamwe na ithuĩ na nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku wa bata muno Ngai akurathime andu riothe muranibicire happy birthday God bless you so much asante sana ngamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo ucio nikwenda kwemekea uyu ngurikani ati we wambiriirie mwako no kia kurikiria ni ati Promito meho nigetha makurikirie mwaka waku marakwira atiri ni nyumba wambiriirie na project iyo kia kurikiria riu marakwira ni tuguka nigetha tukurikirie marakwira me ukameke BQ yaku meka BQ yaku mwike mathabu namo magufandi 70% no ma ugekira 30% urihage oro kahora nduri na gitumia wikaro gikombora ni tondu ikoro ina kia urathi gwa Promito kamenya nyenda gwaka nyumba ino mugatara na mathabu kamahe 30% magikira 70% umarihage oro kahora weje ya bururi na itanya riaku ni kwenda gukorwo giaka mucii urabata gukorwo kina Promito magwakire oro kahora maisha maku mathina mbeko magicenjia tutanarikiririe ndugati no nginya uraike page ino subscribe no share no comment like and share and comment na tugucokia ngatho cia mwanya muno andu ara mutu supportaga Ngai amurathime na mwike wega na thina mbena kumutungatira ni Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigu tunene hindi wengi Ngai witu wenda ni wega.